Gĩcunjĩ kĩa 59 kĩgiĩ watho wa thirikari cia matũra nĩ gĩtarĩirie ũmwe wa mawĩra ma bodi ya ũruti wĩra wa mũingĩ thĩinĩ wa kaunti nĩ kwamũra na gũkindĩra arĩa mamũrwo wabici-inĩ no kũringana na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC kũrĩ na magavana makoretwo magĩthondeka iturwa wabici-inĩ ciao itarĩ watho-inĩ hatarĩ gũkuruhania bodi ĩno. Irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo magavana, kamĩtĩ ya EACC yugĩte amwe ya magavana nĩ makoretwo makĩagarara watho ũkonainie na wandĩkani wa aruti a wĩra wabici-inĩ cia magavana, o arĩ ona gũtuĩka kamĩtĩ ya ũramati wa mĩcara SRC nĩrĩga kũnyihia namba ya arĩa magavana mabatiĩ kwandĩka wabici-inĩ ciao. Arĩa o gavana etĩkĩrĩtio kwandĩka wabici-inĩ yake kĩwatho nĩ mũnene wa ũkinyanĩria, mũnene wa aruti wĩra, mũtari wa maũndũ ma kĩmbeca, mũtari wa maũndũ ma kĩũteti, mũtari wa maũndũ ma kĩwatho na andũ angĩ ta ndereba, mũrugi na mũteithĩrĩria. Maya makĩhanĩkaga, kamĩtĩ ya kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ bunge-inĩ ya Nairobi nĩ yandĩkithĩtie kamĩtĩ ya EACC ĩthuthurie bodi ya kũheana marũa ma kwendia njohi Nairobi. The liquor licensing and alcohol control of Nairobi, first of all, is a big honor. Because all the licenses come to one port and they're supposed to do a lot of work in preventive alcoholism in the city, and you can see is one of the things even the current president and the deputy are actually following up on. But they have not been properly doing it and it has not been procedural. And we think that with these reports we'll give these boards, you know, the boundaries they need to operate within. They need to declare their financial accounts. They need to be accountable to the county assembly. Kũringana na memba kamĩtĩ ĩno, bodi ĩno ndĩrĩ yarekereria riboti ya kĩgĩna kuma rĩrĩa yarugũririo na ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka kungumania mbeca cia mũingĩ. Since the liquor board was set up for us to have a proper report of the county assembly, it has never been reporting to anybody. Since 2014, the financial reports have never been availed. This institution has been used as a cash cow. It has been used as a pit where people just go collect money, pay for trips abroad, pay for rendezvous here and there. So it has not been very beneficial to the county. They had had challenges in presenting their reports. I'm happy that the first time that they were able to, we started and concluded their matters, and I am so sure that in the next financial year their reports are going to be much better. Maria mangĩ kamĩtĩ ĩno ĩrenda kamĩtĩ ya EACC yendekithie nĩ wĩyathi wa ũramati wa igĩna thirikari-inĩ cia kaunti. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.